No kanitha na andå Ngai Ngai nĩ mwega. Jesu nĩ mũrĩithi. Rĩu nĩ ndanyiha mũno nĩ ũndũ wa kũgĩa na mweke wa gũka kũmwarĩria tondũ ti kawaida mũno gũkaribicwo kanitha-inĩ ciothe na gũka kwarĩria Akristo hĩndĩ ĩrĩa me igongona-inĩ. No nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩrĩa mwatũhe njokie ngatho. Na niĩ njerirwo mwĩ gũkũ ũmũthĩ na nderwo mwĩ na kaũndũ ga gũthiaga na mbere. Ndauga ndikũhĩtũka nĩ ngũingĩra. Rĩu ngĩũka ũguo ndacemania na mũhecimiwa Nyũtũ harĩa anjĩra ndĩ thutha waku, ndamwĩra nĩtũgũthiĩ nĩtekũmenyaga harĩa ndĩroka. Ngĩũka ũguo nake aruta indicator ingĩra. Rĩu twakĩrũmanĩrĩra na nĩndakena nĩ kũmuona tondũ ingĩanyumũkĩre arata akwa. Rĩu Bishop witũ akĩrĩ mũrata wakwa wa ihinda inene, tũgĩtũraga twaragia nake angĩenyu tondũ nĩona niĩ ndĩ kĩhumo gĩakwa na ũkristo wakwa. Ndambĩrĩirie ũkristo wakwa kanitha-inĩ wa kĩroho. Rĩu koguo na ngĩgacoka atĩ gũka gũtuĩka atĩ rĩu ningĩ ndathire kanitha-inĩ ũngĩ wa ACK hĩndĩ ĩyo tũgĩthoma ithomo cukuru ciothe ciarĩ cia makanitha. Rĩu wambĩrĩirie kanitha wa kĩroho, wathiĩ cukuru ũgakora cukuru wĩtagwo wa PCA na wa ACK, rĩu nĩho twambagĩrĩria ũgakora nĩtonyire kanitha-inĩ ĩyo. Hau nĩho ndatonyire kanitha wa ACK. No tũkĩhoyaga Ngai ũmwe. Ngai witũ nĩ ũmwe, kana tiguo andũ aitũ? Rĩu ndĩkiuga nĩ ndakena na twakorwo igongona rĩathira ona anyu twacemania nao harĩa maikũrũkĩte, ndakĩmera ithuĩ no tũgũgĩkinya. Thengiũ mũno na ndakĩigua igongona nĩ rĩathiĩ wega, mabishopu mothe ũhoro nĩ wathiĩ wega wanyu. Ũrĩa ingĩenda kũmũhoya tondũ mũrĩikaria Kiambu mũrĩ Akristo, ihinda rĩrĩ twatige thikũ 15 tũthiĩ gĩthurano-inĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata hĩndĩ ya gĩthurano ta inyuĩ kũiga bũrũri ũyũ mahoya-inĩ. Tũtikae ningĩ gũtuĩka nĩ tuoka ithurano tũcoke ningĩ gĩthurano kĩrĩa kĩarĩka gũcoke ningĩ gũcoke kĩrĩro thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na twona ũguo ũguo ngũmũria tafadhalini tũhoerei, hoerei bũrũri. Tũkwenda kũgĩa na ithurano njega, ithurano ciĩna ũigĩrĩrĩki. Andũ arĩa makahotana, ũrĩa wahotana agatuĩka nĩma ũyũ nĩwe mũhotani na akanengerwo gĩtĩ gĩake. Especially kũrĩa igũrũ tondũ nĩ mũkĩona ũrĩa gũtindĩkanĩtwo. Githĩ mũtikĩona harĩa igũrũ ũrĩa hatindĩkanĩtwo nĩ andũ arĩa erĩ. Wa mwena witũ President William Samoei Ruto. Rĩu tondũ nake mũndũ akenda gũkĩaria ũhoro wake na ũtheri wake, tũtihotaga gũthiĩ na nduma mũno na ithuĩ mwena witũ. Mũndũ akenda gũkĩaria, niĩ ndĩ wa mwena ũcio wa William Samoei Ruto. Mũndũ ũngĩ no akorwo wa mwena ũrĩa ũngĩ. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩ twarĩkia gũkinyia harĩa tũroiga atĩrĩrĩ, hoerai bũrũri nĩgetha ũrĩa wa acio erĩ ũgakorwo nĩwe mũhotani. Ona gũtũ gwitũ tũrakĩhoera kura William Ruto rĩ, mahotana gũtikanagĩe na waganu, gũtikanagĩe na maheni, na gũtikanagĩe ningĩ na maũndũ mangĩ mabangĩtwo ta marĩa manabangwo magacoka gũtũma andũ matigwo na kĩrĩro, ũitangĩki wa thakame na hathara nene. Rĩu na ithuĩ mwena-inĩ wa kaunti, tondũ niĩ nĩ ndĩrakĩrũgama gĩtĩ kĩa ngavana andũ a Ngai, na ndũgamĩte gĩtĩ kĩa ngavana nĩgetha tũthondeke kaunti ĩno itũ ya Kiambu. Nĩ mũĩ nĩ ngoretwo ndĩ seneta wanyu mĩaka 10. Ũyũ nĩguo ũroka gũthira wa 10. Wĩra ũrĩa mwaheire niĩ ndanaruta, nĩ ndutĩte wĩra ũcio na ngatwarithania naguo wega na ngamũre mbeca gũkũ kaunti ya Kiambu ĩrĩa ciagĩrĩire. No kĩrĩro kĩrĩ gũkũ Kiambu tondũ maũndũ matikoretwo magĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu niĩ ndĩroigire ndigũikarĩra gĩtĩ gĩa seneta rĩngĩ, na gĩtĩ gĩa seneta nĩ ta kĩa mũjumbe MP, kĩu gĩtirĩ limit. Ũngĩenda kũrũgama seneta maita 100 angĩkorwo mĩaka yaku nĩ gũkinyia no ũrũgame. Ona MP ona Nyũtũ mũhecimiwa angĩenda gũtũra rũgamaga MCA nĩ nyumũka mũthuro tondũ nĩaruta wĩra mwega rĩ, no atũre hau. Ũcio nĩguo watho witũ. No gĩtĩ kĩa ngavana gĩikaragĩrwo maita maya merĩ tamu 2, warĩkia ũgathiĩ mũciĩ. Gĩa president nakĩo gĩikaragĩrwo maita maya tamu 2, warĩkia ũgathiĩ mũciĩ. Rĩu niĩ ndĩroigire harĩa haronekana ta he hahũthũ rĩ, tigũikara ho rĩngĩ. Tondũ ndĩraikara hau hakoneka ta he hahũthũ, ngarĩhwo mũcara, ngarehe mbeca, ngathomithagia andũ kũrĩa mbunge nene. Tondũ niĩ ngoragwo ndĩ mũtongoria wa kamĩtĩ iria ibangaga maũndũ ma ũkũria wa matũũra. Ndĩratũraga ndĩ chairman wa kamĩtĩ nene ĩrĩa ibangaga maũndũ mau. Andũ moka ndamathomithia tũikara na ũcikaro, mathiĩ matuĩka magavana na kũrĩa ũgakora kũndũ nĩ kwagarũrũkire matũũra mao na nĩ mararuta wĩra mwega.
guku gwitu Kiambu tugakorwo turi thutha nikio ndigire reke tuke twaranirie na inyuĩ andũ a Ngai ndĩmũrie mũngĩnyitirĩra tunyitane ũguo no tuthondeke mũthingi mwega wa kaunti ĩno ya Kiambu. Ngai atuhete mahinda angĩtũhe mĩaka ĩno 5 tũiguithanĩtie nĩmũgeka mathabu manyu mũrore ũtiganu wa mĩaka ĩyo ya mbere 10 na ĩno 5 no ũtiganu ũngĩonekana atĩ wĩho ũrateithia andũ aitũ nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere rĩ tũngĩthiĩ hau hangĩ ona mũndũ ũrĩa tũgatigĩra wĩra ũyũ tũkamũtigĩra wĩra wĩ handũ atangĩhota gũtharia mũthingi ũcio rĩngĩ na ũguo nĩguo mabũrũri ũguo nĩguo matũũra mathiaga na mbere no kona andũ nĩmatuĩka a kuona wega ciana ta ici citũ mũkuona haha nyinyi ikagĩa na mwĩhoko na mũtũũrĩre mwega ũguo nĩguo tũkwenda rĩu mũkiuma na harĩa ũguo mũkĩinũka rĩ he mũndũ wakwa ngũmwĩra athiĩ akĩmũheaga he kabuku kega heanaga kandĩkĩtwo nĩ niĩ nĩmũkuona taitũ yako getagwo The Governor's Manifesto for the County We Want 2022 to 2027 kandĩkĩtwo nĩ njamba ĩtagwo Dr. Kimani Wamatangi na Dr. Kimani Wamatangi nĩ niĩ ndũgamĩte haha na ndinakiuga ndĩ ndagĩtarĩ mũndũ akĩnũmĩrĩre harĩa njĩra nĩararĩo nĩ mũtwe ndirĩ ndagĩtarĩ wa gũtheca andũ cindano na ndirĩ ndagĩtarĩ wa kũhe ng'ombe ndawa niĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa mĩbango na mĩtaratara mĩega ĩrĩa ĩgarũraga mũtũũrĩre na matũũra ma andũ rĩu koguo tũngĩkĩaranĩria mwathoma kabuku kau nĩmũkuona maũndũ marĩa Wamatangi bangĩte maũndũ mega mekũgarũra kaunti ĩno ya Kiambu aciari tondũ nĩ njũĩ mũrĩ haha hau mĩbango bangĩte hau rĩ bangĩte mũbango atĩ mũhũri wa biacara gũkũ kaunti ya Kiambu kana mũrĩmi rĩ gũtirĩ hĩndĩ ngĩmũkũigua mũndũ akĩrĩra twanyita maũndũ mau na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ thondekete ũrĩa mbeca cirĩonekanaga na njĩra hũthũ kũrĩ mũndũ ũrenda kwonjorithia kana gwĩka kaũndũ nginya mbeũ njĩthĩ nĩmũkuona bangĩte mũtaratara mwega mũno tondũ ndenda kũmũhingũrĩra bengi yanyu inyuĩ wenyewe na mbeca cianyu iria ciheanagwo handũ ha gũthiĩ gũcineana mabengi mangĩ tũkahingũra bengi ĩtagwo Kiambu People's Bank mũndũ mũnini ũngĩenda gũka wĩtie mbeca 100,000 2 2 3 5 kana milioni ĩmwe kanengerwo na no mbeca cianyu ndũgwĩtio interest ona ya ndururu mwaka mũgima ũgathiĩ ũkaruta biacara ĩyo ũraruta ũgacoka ũgacokia mbeca ikanengerwo mũndũ ũrĩa ũngĩ ĩtagwo revolving fund nĩ ta mũraigua William Samoei Ruto akiuga arathondeka yake ya 50 billion kaunti ya Kiambu gathondeka ya 1 billion na mbeca ciho nĩ mũramati wa mbeca nĩwe ũkoragwo na bata na mĩbango ĩrĩa areka nĩguo ahote gũteithia andũ ao gathondeka mũtaratara mwega mũno wa kũmũteithia maũndũ ma gĩthomo andũ a Ngai gĩthomo nĩ mũrĩa gĩtũgũmagĩra mwatwara ciana thukuru ũrathiĩ ũgakorwo na mwana athiĩ high school rero nĩ mũrĩhĩre nĩ thirikari ũgacoka ũkerwo ũrĩhe ingĩ 30 kana 50 cia gwaka na maũndũ maya mangĩ na basarĩ gũtirĩ nĩ 2,000 kana 3 ngamũthondekera atĩ ithuĩ tũrĩthondekaga kaunti ĩno itũ ya Kiambu wega gũthondekera basarĩ ya ciana icio ũrona haha oro mwana 10,000 nginya 20,000 gũthiĩ na mbere nĩgetha ciana icio tigathoma kana tu andũ aitũ mũndũ mũrĩmi mathibitarĩ enjeri wa mathibitarĩ nĩtũthondekete ũhoro wa mathibitarĩ kũu andũ arĩa wonaga arĩa magĩthiĩ mathibitarĩ tondũ nĩ tũkĩrĩingĩra mathiĩ